O rĩrĩa riũa rĩthiĩte na mbere gwakana noguo marũrũ ma ng'aragu mathiĩte na mbere kũgũmĩra icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ya thirikari kũhũrana na ng'aragu ĩno rĩu ĩkĩrika mũrurumo wa kana kũrĩa makĩria ma ciringi birioni ithatu igukorwo ikihuthika. What we have is twina ciringi birioni ithatu na mirioni magana manana. Giki ni kigina kirikiti kuigwo keeheri-ini na kiumia giukite nituguthie matuura-ini. And we have already started. Kigina giki gigukorwo gikihuthika ta ũ ciringi birioni 2 na mirioni magana 5 ikuhuthika harĩ kuheana uteithio wa irio o hamwe na mbeca kũrĩ arĩa marĩ na ng'aragu, nacio ciringi mirioni magana 306 ihuthike harĩ gutwara maĩ icigo-inĩ iria ciũmĩte mũno. Mirioni magana 319 cigukorwo irĩ cia kũgũra mahiũ kuma kũrĩ arĩmi o hamwe na kũmahe irio cia mahiũ. Ciringi mirioni 100 nacio ikuhuthika kũrĩ kũiga ũgima wa mwĩrĩ na mĩrĩre mĩega. Nacio mirioni 114 igaĩrwo rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa ikuhuthika ũhoro-inĩ wĩgiĩ irio na ũtheru. Rũhonge rwa ũrĩmi naruo rũgaĩrwo ciringi mirioni 85 iria ikuhuthika harĩ kũhe arĩmi mbegũ na bataraitha kĩmera-inĩ gĩkĩ twerekeire kĩa mbura nene. Mirioni 37 nacio ikugaĩrwo kaunti na sub county itiganĩte gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno ya kũhĩtana na ng'aragu. Wamalwa augĩte mĩhang'o ĩno nĩ kwambĩrĩria orĩo kaunti-inĩ 4 iria cihutĩtio mũno nĩ ng'aragu. The most affected counties. Kaunti iria irĩ na ng'aragu nene nĩ Isiolo, Kajiado kũrĩa twanjĩrĩirie gũtwara ũteithio, Tana River na Garissa County and Garissa County. Tunaona kiangazi inasumbua Masai sana, haswa Kajiado County, especially Lodoklani, maana saizi hata ng'ombe ziko sehemu za Tanzania baadhi yao. Hapa tunaona chakula leo imeletwa. Na kuambia kuna sahi maboma haina ng'ombe, hata hakuna hao haja ya unga ya ng'ombe. Hakuna ng'ombe ya kupatia unga. Kasi inatusumbua sana. Watu wamehama na watoto wao. Hata kuna wale hawaendi shule kabisa kwa sababu ya njaa. Kaunti ingĩ 8 iria irĩ na ng'aragu nĩ hamwe na Mandera, Marsabit, Wajir, Samburu, Kilifi, Taita, Kitui na Tharaka Nithi. Guku honge itiganĩte thirikari-inĩ o hamwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari igĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ĩno. Wamalwa nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya ona ũmwe ũgũkua nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.